Mwĩrori wa Thayũ TV, ĩno nĩyo content ĩrĩa tũkĩaria ũhoro wa every single day. So you can have a look wone mabarabara ũrĩa mahana gũkũ, ĩrĩa tũrona data center ya harĩa. Maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere gũkũ. By the way, wĩ barabara-inĩ ndũngĩhota kuona kũndũ gũkũ guothe wega, no rĩu ũguo kwĩ thĩiniĩ nĩ ũkũhota kuona cuma iria tuonaga ingĩkorwo ciĩ ndare, nĩ cuma nyingĩ mũno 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 makĩria. Ngwĩciria no akĩona barabara nĩ ĩthondeke. Ĩno twerwo nĩ phase one, twaheo information ya kwĩrwo nĩ phase one. Tondũ nĩ kuona kũndũ gũthaka na kwĩna kĩoneki. Maũndũ marĩa twatarĩrio tondũ nĩ tũgũgĩtũmĩrwo, ngwĩciria no mũkwĩre kĩrĩa kĩratũma tũtarĩrie wega wa Konza, especially kũrĩ andũ arĩa hihi mararigwo Konza nĩ ndũĩ. Konza city ĩno rĩ, nĩ ndũĩ. Twĩ opposite ya kũrĩa twendagia mũgũnda, na ngwĩciria ũrahota kwĩrorera project ng'ima ya thirikari ya Konza City ĩrĩa o ta ũrĩa tugaga twĩrwo nĩ 5000 acres. Ũguo nĩ kũndũ gũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno makĩria mega ũhoro wĩgiĩ system ya thitima twĩrwo gũkorwo ĩ very perfect, ũhoro wĩgiĩ system ya mabarabara gũkorwo ĩ very perfect, ũhoro wĩgiĩ technology kwĩna nginya kĩndũ kĩretwo Konza Media City, maũndũ megiĩ media na kĩ nĩ kũndũ kwĩna iũndũ ũtangĩhota kũ understand. I think nĩ maũndũ ũngĩtarĩrio for a whole hour, gũtwĩkĩra thĩ almost an hour. Koguo no wega mũndũ ũreciria kũigithia gũkũ Konza ndagakorwo na wasiwasi ona hanini, tondũ rĩu twakũrehe thĩinĩ wa city yenyewe, twĩ thĩinĩ wa building ĩrĩa tũkuonagia, tũkona nyũmba thaka, na ngwenda mũhũri waku wa kĩrĩa oke nguonie. Ngwĩciria nĩ ũkũhota kuona kũndũ kũrĩa gwĩ gũthaka, ũthaka wothe nĩ ũronekana wĩ kũndũ gũkũ, na tũrũgamĩte haha ũguo, nĩ kũndũ igũrũ biũ, na ngwĩciria ũngĩrũthĩrĩria nginya gũkũ thĩ, nĩ ũkuona maũndũ mega na manene marathiĩ na mbere as we speak. Nĩ kũndũ, reke ngwĩre ũyũ nĩ bũrũri ũngĩ, ũyũ nĩ bũrũri thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ama city within a city. It is one of the international techno city so far. Ndaigua maũndũ maingĩ mũno makĩria tũtarĩrio megiĩ kũndũ gũkũ. Nĩ njũĩ maingĩ tũkũhota kũ discuss wona twauma gũkũ tũngĩhota gũgũtarĩria mothe. No ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ technology gũkũ nĩ ũgwĩkĩrĩrwo mũno, ũhoro wĩgiĩ light industries nĩ tũtarĩrio ũhoro waguo, ũhoro wĩgiĩ internet na maũndũ mangĩ matiganĩte. Ngai gũkũ rĩ, ngwĩciria anga ndirokĩte kũndũ ta gũkũ, tuonaga o kwanza twĩ harĩa barabara-inĩ, no ũguo twarangirie maru twarĩkia kũmenya he maũndũ maingĩ tũtakorwo tũtoĩ. Tondũ ta rĩu tuonio phase one tuone nĩ gũthira ĩrathira ya Konza City kuo kwenyewe thĩinĩ. Na nĩ kũndũ gũkĩrĩ na thorobeti, kũndũ atĩ kwĩna raithi. Rĩu ta imagine wĩ neighbor ya gũkũ. So you can imagine wĩ neighbor ya gũkũ na maũndũ marĩa twaheo tondũ nĩ njũĩ twĩna Alfred nĩ tũnyitaga na nĩ tũkũhota kũmũtarĩria even later on. Twĩna mbica na twĩna video thaka mũno cia kũndũ gũkũ o hamwe na plan ndaigua gwĩtwo smart city. Ndioĩ nĩ kũrĩ just a city and a smart city. Rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ Konza City, gĩkĩ nĩkĩo tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wakĩo. Hĩndĩ ĩrĩa ũrona kanyũmba tũgĩkuoera video twĩ kũraihu tiga ta rĩu tũingĩrĩte, ndũhotaga kũ understand city ĩyo nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Out of 5000 acres, haha tũronania nĩ phase one na twerwo no ĩka magana maigana. So you can imagine the 5000 acres cigũkorwo igĩthiĩ nginya kũ na kĩrĩa gĩgakorwo gũkũ. Nĩ twahutĩrio ũhoro wĩgiĩ transport system, twerwo ũhoro wĩgiĩ airport, twerwo ũhoro wĩgiĩ wa railway, atĩ SGR nĩ kũ extend gũkũ na maũndũ mangĩ maingĩ mega. Do you want one Nairobi? Na good expressway nĩ ndona harĩa ĩkinyĩte kuma hau nĩ tũkĩte tũgatuĩka ndio thĩinĩ wa Mombasa Road ĩroke ĩhetũke ha Konza nginya ĩrĩkie Konza ũguo ĩgũkorwo ĩ dual carriage. Ũguo ũhoro wĩgiĩ mũthiĩre kuma Nairobi gũkinya gũkũ we arauma JKIA ona ũngĩaka gũkũ, I'm telling you, is really smart. So be the part of the smart city, be the part of those people who are near Konza, tondũ gwatuĩka ona andũ arĩa me nja wa Konza City haha ũguo nja, they are among the beneficiaries. Nĩ tũrĩ mũndũ angĩũka gwĩakania kĩũndũ o ũguo hau nja na no wona city ĩno ũrĩa ĩ thaka. Rĩu koguo maũndũ nĩ mega, ndĩrehoka atĩ within short period of time, twaheo kĩndũ around 2 years, phase one ĩgakorwo ĩkĩhana ta ĩrarĩki, ta ĩra take shape. Atĩ nĩ kĩndũ ũngĩhota kuona wone nĩ kĩra take shape within 2 years. So expect much kuma kũrĩ Bareri wa Thayũ TV na maingĩ megiĩ Konza City, tondũ nĩ tũrĩhotaga hihi kũingĩra gũkũ rĩmwe na rĩmwe. Twĩna andũ rĩu me gũkũ marĩ tũrĩhotaga gũka tũkona, onawe woka no ũke hihi wĩrorere na nĩgetha wone itũra rĩrĩ ũrĩa rĩ ithaka. Onyesha Mombasa Road. Ĩrĩa nĩyo Mombasa Road. Ũngĩrora harĩa mbere nĩ ũkuona Mombasa Road. O hau nĩ ũkuona Mombasa Road na maũndũ maingĩ mathaka we kũndũ gũkũ. Nĩ ũkuona barabara iria tugaga ũhoro wacio nĩ njĩkĩre rami. Tũraria ũhoro wa rami gũkũ thĩinĩ, barabara ikĩranĩtio ũguo guothe nginya tũma roundabout guothe kwĩna rami. Nĩ koguo I think Alfred no mahote wanaweza ona mahali zile boosters zetu. No harĩa twarũgama booster-inĩ. Booster nĩcio iria harĩa harĩa nĩho twarũgamaga nĩ ũndũ wa network. Na ngwĩciria nĩ maraciona wega. Phase 2 nayo ĩ hau thutha wa booster, phase 2 ĩrĩa tũrendia. Rĩu koguo no wega understand nĩkĩ twaragia ũhoro wakĩo. Haya, phase 1 ĩrĩa twendagia wauma harĩa booster rĩ, woke na rũgongo hanini, phase 1 ĩ kanyũmba-inĩ ke harĩa ũguo, ningĩ ndũkuona wega wĩ haha. Rĩu gĩkĩ nĩkĩo tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wakĩo. We shall give you a detailed information. Tũrĩa kũmenyithia maũndũ ũrĩa mahana na wega na cama wa Konza, we no wage kũũmenya ũtarangĩria maũndũ maku. So ũguo nĩguo kũhana na we rĩu wĩna mĩako mĩingĩ nĩ ĩrathiĩ na mbere gũkũ, na tũgĩcokeria Ngai ngatho atĩ twagĩa na mweke ũcio wa kũhota kũingĩra gũkũ na kũkuonia. So thank you so much. Koguo ngwĩhoka nĩ mwahota kuona wega. Nĩ njũĩ mũ ndirĩ na kamera njega ya kũhota gũkuonia ũrĩa kũhana, but at least nĩ ũkũhota kwĩyonera maũndũ mathaka na maingĩ, barabara thaka, twĩ gũkũ igũrũ, kĩndũ kĩega we. Ĩno nĩyo Konza City Phase 1 na tũkĩrĩ building-inĩ thaka mũno ĩno ĩrĩa wonaga harĩa tũgĩkuonia. Ngwĩciria nĩ ũkũhota kũmĩona wega na ndiũĩ nĩ ndũ ici nacio irakwo gũkũ ũguo, maũndũ maingĩ mathaka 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 mũno. Koguo arĩa maroragia ũhoro wĩgiĩ Konza City nĩ ndũ, ngwĩciria they now have the information about what is Konza City. Thank you so much, asanteni sana. O building ndĩrona ĩronekera haha. Very good, very nice. Haha nĩho tũrĩ igũrũ, ngwĩciria no ũrore ũguo na Mombasa Road ĩ haha, ĩno Mombasa Road haha, booster iria twarũgamaga harĩ cio nĩcio iria igĩrĩ. Haya, phase 1 ĩ hau ũguo na thutha wa booster nĩho tũrendia phase 2. Rĩu ngwĩciria ũkĩgũra nĩ ũramenya nĩkĩ ũraigithia and yes, rĩu nĩ wamenya nĩkĩ ũkoragwo ũkĩigithia ũhoro wakĩo. Tũkĩte thĩinĩ wa gũkũ thĩinĩ na koguo mũndũ wothe ũraigithia phase 2 na phase 1 ĩrĩa tũrendirie ĩrathira, nona mũkũrigania na information ĩrĩa twĩna tũtingĩhota gũkũhera haha tondũ tũrĩ o gũkũ thĩinĩ, no nĩ information ya bata mũno na information ĩrabataire. Thank you so much. Acha ni shoot.